Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda kega ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Aikari a matũũra ma Gĩtarũ, Mũgũga, ĩka ithano, Chungamari na Kamandũra kũrĩa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru ĩkoragwo ĩtuĩkanĩirie nĩ morĩtie waki wayo ũtirihwo nĩguo meherio ũgwati-inĩ wa mĩtino ĩrĩa marikĩtio kuma rĩrĩa yahingũrĩirwo mũingĩ. Mwaka mũhĩtũku makĩria ma mĩtino 30 nĩ yahanĩkire mũtambũrũko-inĩ wa barabara ĩno ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ na nguraro cia andũ makĩria ma 60, na mwaka-inĩ ũyũ gũtiraga kwandĩkithio mĩtino makĩria ma 5 o mũthenya. Wairũ wa Nyambura, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thabarĩ ya kĩrori gĩkĩ kĩa rangi mũtune kĩa gũkua soda ĩrũgamĩire mwena wa Chungamali barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru thutha wa kũringa mĩgĩko ya kũnyihia ihenya rĩa ngari. No ũyũ arĩ mũtino wa mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atwarithia a nduthi na aikari a Chungamali maroiga atĩ matigĩtie kunĩra njĩra mĩtino ta ĩngĩ ĩna kũngĩgatuka. Tondũ na kaingĩ tũtikoragwo tũkĩruta wĩra witũ watuĩkire tarĩ rĩu wa gũtwaraga andũ thibitarĩ, na ciana cia thukuru na nacio nĩ igũthagĩrwo handũ harĩkũ? Igũthagĩrwo handũ haha. Mũtambũrũko ũyũ wa kilomita 12 ũrĩa wambĩrĩirie Gĩtarũ ũgatuĩkanĩria Sigona, Mũgũga, ĩka ithano, Chungamali, Rironi nginyagia Kamandũra ũtuĩkĩte mũtego wa gĩkuũ na kĩhumo kĩa maithori kũrĩ aikari a matũũra maya nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra haha. Mwaka mũhĩtũku makĩria ma mĩtino 30 nĩyo yahanĩkĩire haha na makĩria ma andũ 60 magĩtigwo na nguraro iria cicenjetie mĩtũrĩre yao na angĩ magĩkua. Mĩtino ĩno ĩkuruhanĩtio na ũgathĩki wa mĩgĩko ya kũnyihia ihenya rĩa ngari, kũndũ gũtarĩ na marũri ma gwathĩrĩria ndereba na ahũthĩri angĩ a barabara. Mũgĩko ũyũ ũrĩa ũrĩ mwena wa Chungamali nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩrĩ ũgwati makĩria, no na tũtaninĩte ndagĩka 30 haha tũtarĩte ngari 6 iria cikoretwo hakuhĩ gũtuthũra mĩtino. Ũtukũ nĩguo kwĩhagĩrĩria mũno tondũ barabara ĩno ndĩrĩ matawa, noguo ũgwati ũkongerereka. Na ingĩ matimenyanagia kana rĩngĩ hena bump yũkaga ngari ĩhũrĩte. Kono thirikari no ĩtwĩkĩrĩre flyover andũ monage gwa gũkĩrĩra. Na underpass ĩrĩa tũthondekerwo ithuĩ andũ a nduthi tuonage gwa gũkĩrĩra. Tũtige gũkĩrĩra gũkũ mĩanya-inĩ. Gũkĩrania barabara ĩno nĩ ta kũmemia gĩkuũ. Ngari ciĩtĩkĩrĩtio kũmĩhũthĩra na thibindi ya kilomita 80 harĩ o ithaa, na ihenya-inĩ rĩrĩ mĩanya ĩno mahiga-inĩ marĩa mahũranĩtie mwena wa kwambata na gũikũrũka nĩkuo andũ makĩragĩra. Haha noho ciana cia thukuru cikĩragĩra na nyingĩ cigunagwo nĩ atwarithia a nduthi arĩa maciteithagĩrĩria gũkĩra. Wĩiguithanio warĩ atĩ barabara ĩno ĩgĩakwo kũrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra kwambĩkwo ndaraca cia gũkĩrĩra, na mũtambũrũko-inĩ ũyũ ndaraca no ĩmwe tu mwena wa Kamandũra na harĩa yakĩtwo hatirĩ na ũingĩ wa andũ. Waki ũkĩambĩrĩria mwaka-inĩ wa 2017 no kwarĩ na wĩiguithanio wa kũrũnga barabara mĩhunguru-inĩ nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya gũkĩrania. Mĩhunguru ya Gĩtarũ, Chungamali na Kamandũra yarĩ ithabu-inĩ rĩrĩ, no gũkinyĩria rĩu ndĩrĩ yakwo, na nĩyo ũmũthĩ ũyũ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mĩhatĩkano mĩnene ya ngari makĩria mwena wa Kamandũra na barabara-inĩ ya kuma Wangigĩ gũthiĩ Gĩkũyũ taũni. Na nĩ ũrona kambuni ya China Wee ĩkĩambĩrĩria barabara ĩyo ya makĩria Mau Road, na kambuni ĩyo no ĩna contract ĩno ya Waiyaki. Koguo I know in the next 1 month or so nĩ megũcoka wĩra-inĩ na nĩguo matwehererie mathĩna marĩa matigirwo matarĩkĩte mabara ĩyo. Umithio wa barabara ĩno ũronekana hakuhĩ o mũthenya tondũ ĩhũthĩtie thabarĩ nyingĩ na njĩra ĩrakũngũĩrwo nĩ andũ aingĩ. No ũndũ ũrĩa aikari a Gĩtarũ, ĩka ithano, Chungamali na Rironi marahoya nĩ ũgemu ũyũ wothe wehererio mageca ma mĩtino, nguraro na ikuũ iria cikoretwo cikiumĩra barabara-inĩ ĩno makĩria kũrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma ĩka ithano Limuru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.
Nwega muno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ithimi cia ũrugarĩ gũkũ bũrũri-inĩ kĩmera-inĩ kĩa mweri wa Januari gũthiĩ wa gatatũ rĩrĩa kwaraga nĩ ithiĩte igũrũ makĩria ma ũrĩa cianakorwo mĩaka ya nahau kabere. Ndeto ĩrĩa tumũrĩte ndereti gatagatĩ ka mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria kũgĩa na ũrugarĩ mũkĩrũku. Ataramu a ũrathi wa rĩera marauga atĩ ũndũ ũyũ ũracũngĩrĩrio makĩria nĩ ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũhutĩtie thĩ yothe, na atĩ ũrugarĩ ũyũ ũratanywo gũthiĩ na mbere nginyagia mbura ya kĩmera kĩa mweri wa gatatũ gũthiĩ wa gatano ĩkaura. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangũi wa Mwangi. Kuma mweri-inĩ wa Januari nginyagia wa gatatũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩmera kĩrĩa riũa rĩaraga na gũkagĩa na ũrugarĩ nĩ gũkorwo huho iraingĩra kuma mwena wa rũgongo na gũka na rĩera ihiũ. Kũringana na ataramu a ũrathi wa rĩera, ithimi cia ũrugarĩ mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ nĩ ithiĩte igũrũ makĩria kũrĩa kwaraga mũno, na ona kũrĩa gũkoragwo na heho ithimi cia ũrugarĩ no ciambatĩte. Station ta Rodua ikirie gũkinya degree 40 tondũ mweri ũyũ kwĩ mũthenya tũrathimire 39.8 degrees na kũrĩa gũkoragwo kũrĩ na heho mũno nĩ area ta cia Nyandarua ũguo na pati cia Laikipia ta Nyahururu nakuo although nakuo nĩ gũtũthimaga nini kũu temperature nacio nĩ ikinyĩte degrees 26. Gũkorwo na ũrugarĩ mũingĩ nĩ ũndũ ũgiritanĩtio na ũgarũrũku wa rĩera, kuona mĩaka ya ica ikuhĩ ithimi cia ũrugarĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ ikoretwo igĩthiĩ igũrũ mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Kũu ũrugarĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩambatagĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa twĩtaga climate change oro rĩera kũbadilika nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka. Ũrugarĩ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, arĩa maraikara mataũni-inĩ nĩo mekũgiĩka makĩria nĩ gũkorwo gũtirĩ na ũingĩ wa mĩtĩ. Ta taũni ta Thika ũguo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno, nĩyo tuonana ĩna digiri igĩrĩ igũrũ ũrĩa gũkoragwo. Kũndũ ta kũu ũguo kwĩna ũrugarĩ, na ona Nairobi bado nakuo kwĩna ũrugarĩ ũthiĩte na igũrũ. Kũnyua maĩ maiganu, gũtigĩrĩra nyũmba nĩ hingũrĩtwo ndirisha na mĩrango nĩguo kũgĩe na rĩera, o hamwe na kwaga kwanĩkĩra mahiũ riũa, no mamwe ma maũndũ marĩa andũ matarĩtwo gwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kũhĩa kwa mĩtitũ na ithaka, na nĩ tũkũria rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũnyitĩrĩire mũtitũ makorwo meharĩirie na andũ matigathiĩ mĩtitũ-inĩ na mĩaki kana ithaka-inĩ tondũ no kũhĩa, ona mĩciĩ ona kuo no kũhĩa. Nĩ tũrera andũ memenyerere mũno nĩ ũndũ wa mĩaki. Ataramu a rĩera maugĩte ũrugarĩ ũyũ no ũgũthiĩ na mbere nginyagia kĩambĩrĩria kĩa mbura ya kĩmera kĩnene ĩrĩa yuraga gatagatĩ ka mweri wa gatatũ nginyagia wa gatano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nega muno Wangũi wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Bodi ya kũrera ihoto cia aini Kĩkombo nĩ yũrĩtie commission ya kũhũrana na ungumania EACC hamwe na rũhonge rwa DCI mathuthurie ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere honge-inĩ itiganĩte iria ciandĩkithĩtie aini. Bodi no yugĩte rũhonge rũrĩa rũgitagĩra ihoto cia aini, rũhonge rwa gũthũrima nyĩmbo o hamwe na ngwatanĩro ya aharĩria a nyĩmbo monganirie mũigana wa ciringi mirioni 249 mwaka ũcio ũrathirire, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca icio citiakinyĩire aini. Jambi Wanjaũ nĩ mwandĩki wa mohoro, ndarĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ cikaro-inĩ cia library gũkũ Nairobi, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũrera ihoto cia aini gũkũ bũrũri-inĩ Kĩkombo nĩwe Joshua Kutuni augĩte nĩ morĩtie honge itiganĩte cia thirikari ta EACC na DCI mathuthurie ngukumio ya mbeca iria ciabatie kũrĩhwo aini. Sababu ya kutosha ya sisi kupeana malalamiko kwa EACC, tume ya ufisadi na taasisi ya DCI iweze kufanya uchunguzi, pesa hizi zilikwenda wapi. Kutuni augĩte atĩ honge iria ciehokeirwo gũkorwo ikĩrĩha aini mbeca ciao ciaheire aini mbeca nini gũkĩra ũrĩa mabatie kũheo, akiuga mwaka mũthiru MCSK yabatie gũkorwo ihete aini gĩcunjĩ kĩa 70% thĩinĩ wa mbeca iria monganirie, no ĩndĩ tiguo gwathire. Licha ya hilo kuwa kosa la kwanza, kosa la pili pia ni kwamba walikuwa watakana kupeana pesa 70% kwa yale waliokusanya MCSK, lakini kila ambacho tumeona walipeana 1% ndogo sana kwa wasanii.
Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Kekobo, mwaka mũhetũku kuonganĩrĩirio ciringi mirioni 249. Ngwatanĩro ya harĩrĩria a nyĩmbo nĩyo camp ĩkĩũngania ciringi mirioni 61, naruo rũhonge rwa gũthũrima nyĩmbo nĩruo Prisk rũkĩũngania ciringi mirioni 52.7. No gũkinyĩria rĩu mbeca iria matarĩirie ũhoro wacio ona ti nginyu nuthu ya kĩrĩa monganirie. Ngwatanĩro ya aharĩrĩria a nyĩmbo camp ĩtarĩirie ciĩgiĩ ciringi mirioni 3.1, naruo rũhonge rwa gũthũrima nyĩmbo Prisk rũgatarĩria ciringi mirioni 10. Rũhonge rũrĩa rũgitagĩra ihoto cia aini nĩruo MCSK ruonganirie ciringi mirioni 165, no gũkinyĩria rĩu mahotete gũtarĩria ciĩgiĩ mirioni 111. Gũkĩrĩ ũguo, bodi ya Kekobo nĩ ũrĩtie honge cia thirikari iteithĩrĩrie kũrĩ kuona macokio megiĩ kũrĩa mbeca icio ciathire. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ. Nĩ wega mũno Njambi Wanjaũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ kuma mũkĩra wona ciĩhanda thaa 5 na njĩra o ĩyo nguhĩ. Aka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndĩrona mũndũ to Mike Njenga mena marĩgĩtarĩ makĩharĩa nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na mũthenya wa Thursday nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, koguo ndũgathiĩ haraya. Reke ngũtige moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mike, na Mike nĩ ngwenda ũnjokerie mwaro wona ciĩhanda thaa 5 ndĩrĩ o haha. Nĩngũcokeria mwaro. Yes. Na ndathikĩria riboti ĩyo ya Njambi. Arũme matiũkaga Nairobi gũtara ngari. Ũmenye watho ugĩte atĩrĩrĩ, mbeca iria cionganio rĩ, aini marĩe gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene, aya angĩ nĩ ũndũ wa facilitation na kĩrĩ marĩe gĩcunjĩ kĩnini. Rĩu ũrakora aini mararĩa gĩcunjĩ kĩnini, arĩa angĩ makarĩa. Aini na nĩo ene wĩra rĩ, makaheo kanyamũ karĩa kanini. Reke ngwĩre. Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Mũthikĩrĩrie kũigua rĩrĩ, adenoids nĩ kĩ? Adenoids nĩcio tũgũkorwo tũkĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes. Ona tũgĩthiana na mbere na kwĩra andũ mũthenya ndũkĩya ta ũrĩa ũngĩ. Nyingĩ ũmũthĩ nona ũrĩa kwagĩa kĩheho. We ndumĩte nja. Ndiumĩte. Wauma nja nĩ ũkuona riũa ti rĩrĩa rĩrarĩ kũira. Na ũnjũrie ndagĩtarĩ Kinuthia atĩrĩrĩ, kakwĩna kĩhoma gĩũkĩte kĩragia andũ, kĩhoma kĩho we? Nĩngũkorwo ngĩmũria. Thengiũ mũno, nĩ kũnjokeria thaa 5. Asante. Ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tago Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, no ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga bũrũri wothe na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ harĩa warũma. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning. Karibu sana. Asante sana. Geithie rorei rũcinĩ rũrũ. Asante, reke ngeithie mwĩrorei na mũtũthikĩrĩria harĩa hothe angĩkorwo atwĩroreire, na tũkĩmũcokerie ngatho o rĩngĩ nĩ gũkorwo na ithuĩ, na tũgĩcokie ngatho Mike na Kĩmũrĩ team nĩ ũndũ wa gũtwĩta nĩguo twarĩrie andũ aitũ. Asante. Yes. Karibu sana. Dr. Sam. Karibu. Very good. Thank you. Ũgukorwo nawe mũthenya ũmũthĩ twacokia ngatho mũno. Thank you mũno. Ciũria ona already nĩ cianjĩtie kũingĩra. Nĩ cianjĩtie kũingĩra. Ndamũgeithia rorei rũcinĩ rũrũ. Ndamũgeithia eroria Inoro TV na athikĩrĩria othe. Njĩtagwo Dr. Sam Gathere kuma Kenya Medical Research Institute na Menelik Medical Center, na nĩ wega mũno tũgũkorwo twĩna inyuĩ o hĩndĩ ĩngĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa adenoids. Yes. Tatwĩre kũrĩa Kemri nĩ kĩ ũreka? Kemri njĩkaga research ĩrĩa ĩkuruhanĩte na ENT. No mũno ĩrĩa njĩkaga at this moment ĩrarora ũhoro wa cancer ya head and neck. Na ũhoro wa HPV virus na virus ya head and neck. No tondũ they trained as an ENT surgeon, no njĩkaga a bit of practice ya ENT. Kuo nyonaga some patients ya ENT. Head and neck na nĩtũgire nĩtũkorania. Ketureria waria head and neck ndũgwaria adenoid. Acha. Tondũ it's a whole topic na ina maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa mũrimũ wa throat ya cancer na kĩ. Koguo gwĩciria no twarie ũhoro wa adenoid tũrĩetha kanya kangĩ tondũ hena maũndũ maingĩ mũno ma. Head and neck nĩ kuga kuma mũtwe gũikũrũka nginya haha. Mũtwe no weherie maitho. Weheria maitho. Eheria magego. Eheria tombo. Aya rĩu tiga icio ingĩ.
waijigona kidagitari weretie tombo maitho magego ndio wena jiga jiga na ita ndumwe kuna jiga jiga muno kuna jiga kanwa tayu kanwa gatikina maundu maingi muno thini wa kanwa na niko turaiga horo wa ndene na maniyo kwina sinus na matu na guku ngingo utikina na indo nyingi muno eni iyo no ngiye atumiandiririe na muno makiria tondu ndina munata wakwa muthuri wetwo Maina ithe ena cancer ya mumero na ona he bisara nyonagia kanyonia uria riu adangiria kindu solid no anyuire kablendo Ũgima kablendo akanyonia kaneti tari kawaya kari kirwo no nginyagia twariririe indo ici ndatumenye iraumako na muno makiria mwena ya northeastern Meru gukoguo ugakora meneo kwina mirimo ya cancer muno ya mumero tukuradia wajathirira muthenya wa eri unjire ni muthenya wa cancer iyo ni tukwaririria iyo ni tukwaririria tondu ni last time twaririe ciuria nyingi muno horo wa adeno na tonsa gucia tuteithiririe koguo tungiaririe horo ucio nigetha tuhere hau tugusirora mothe thank you tugusirora mothe ndagitari hekeria njoro ya kororia ati kwina kihoma yukite na toikaikara taru ona mona kwa ngaigwa kiamba yagithwa utaraigwa mwithwa guku niki kuhana kiuria kia muno na kiuria kiu ni njurangite actually ona ira he murata itura nyandikire kunjuria na so far especially digite haria thirikari yugite outbreak ya mirimu ta covid mirimu no mari hindi ya riwa nduonaga homa icio ikianjia ku break but kiria kiratuma ringi ni riera riu rihiuhite ni kugite na rukungu na kwajia kugia na rukungu ni kwajia kugia na allergy na especially mimere imwe kajia gukona ni irajia ku flower ona mahua mau majia kuma ni kwajia gukona ta allergy irajia guka so kire ni ati wona twajia guthaka na ciana especially cia thukuru ri ni hinya kuhingira ciana nja no nginya ire ruga na cia ruga nja ri ni guthi kwajia guthaka cianjia guthaka ri rukungu ruu rwaingira ri no mari na nicio tuko tukiariria horo wa ngai ici ri ahuhia njia kuhuhia ri ni kwajia cause irritation ya riera na the problem na gikuyu na ruga ino itu ni atiri mirimu ino tugicoka kuingiria ruga-ini kana ruthiomi-ini rwitu ri ndiari kuo ni hinya muno andu ko differentiate kuma hari homa iria ari viral na allergy na bacteria ciothe cietagwo homa no kaingi homa niguo ingire no nginya hakona fever so twire muciari uratwira na especially I always discourage aria mathondekaga ciana ciao ti wega agio ni guthionwo ni ndigitari angikorwo mwana tu no gukorwo agikorora akigia na mamira akiaja guikara agikiriaga mumero kaingi icio ikoragwo ari allergy na those we expect around this time tondu ni guikarite kihinda kinene muno gutari kuraura no angiaja kugia na fever uigwa riu ni anjia kuya no rugari urakira itu ciitaga 38.0 degrees Fahrenheit then riu ni kwajia kurorwo kaingi to nginya heo antibiotics ahota kurorwo akorwo ringi ni virus ingirire to ciana riu cie thukuru ni iraingirana na maundu ta macio so far ndigwite no gahinda itare gikiwa no ni ndigwite thirikari ikiuga ini upsurge ya indo niguo rimwe ni maigo horo wa covid ni oka flu ni oka na indo ta icio to they are notifiable diseases niguo tumenya na kurigiriria niguo ni undu wa gukorwo igi-spread no mostly ni kiriera giki urona gia cenjia no nginya ikorwo kwina kindu giothe giceturite riera-ini mbura ni thambagia riera ndagitari adenoids ni ndui riria ukuga ati ni ukuruta mwana ni ku operate mwana uyu umurute ngae no kamuruta ngae urute nginya adenoids process ino ni iriku ni kigiki okay adenoid maiko ni nyamu ikuraga thutha wa iniuru koguo ngihuhia na iniuru henya mekurite karima-ini ga corona ka ikuraga kuma na thutha igoka uguo na gutiri mundu tari adenoid koguo ciaragwo nacio no he indo itumaga kana igacungiriria adenoid kana gaciarwo ikaneneha makiria one ni infection mwana akajia kugia na infection cia viral muno ni viral wira wa adenoid ri ni mwena wa na ni twaritie hindi wengi kwi ngai ikoragwo guku ngingo twitaga lymphoid tissue tonso ni imwe adenoid ni ingi
rurimi ungiruta rurimi rwaku ururute nja ni ukura tuthundo tu twitagwo lingual tonsil nacio no part ya wira wacio ni gutrap bacteria na giko taru kana geka ni nona ni gaikagia kindu gakoya gaikia kanua icio ni citithia gutrap giko kiu nigetha mwana ucio ndatinda agikatia akirwara koguo adenoid ihuranaga na infection iriku riu uri hathia ni atiri Njenga adenoid yahurana na infection ri ikaimba haya ninge infection ege gagithie thi ninge mwana kiria kindu kana infection igoka ninge ikaimba ringi koguo ore infection iroka kaingi niguo nyamu icio ithia gikagatia ikiimbaga nwanyita haya he nyamu twita vicious cycle ni kuga atiri he iturikaga thiini wacio bacteria icio ikeiga thiini kindu twita bacterial biofilm koguo infection iri ukaga adenoid ikaimba ikahurana na infection no infection direka atia irathira koguo igathi gikaga atia ikiimbaga ciaimba ri na ciajagia by the way die kwira mwana ciaragwo nacio kuma mieri 6 mweri mugwanja niguo tuonaga kana tondu kana less than mieri 6 ri no kahingane ni undu wa maundu matiganite maundu mau ni congenital koguo twakinya 6 months 7 months niguo tugaga riu ti kindu congenital no ko ni adenoid irajia kuruta wira muno na ikaimba muno koguo ri ichaiba cia hingari no cikorwo ci grade 1 kana up to 4 grade 4 cigarite completely mwana ucio rangihia grade 1 na 2 ni mild koguo cio batikorwo na thina muno I think undu ria wabata muno ni riri mwana tone twana tukorwo na tumathina tuingi muno twa homa twa allergy muciari angimenya atia ni adenoids na nire agirwo gwika atia guthie thibitari ni githo ige ai mwana wako ena thina one kana kau ni gathiaga karemwo kuhuhia gakangorota oiga karangorota gaikara gakingorotaga kana gaikara gakingorotaga ri gagaikaraga kiaga riera ko kaga riera ri no kangorote rimwe kona kaika gacoka gakira ngiagathi ringi ungiona kana ni karahuhia gagikira gakingorotaga ri gukira ni ko twitaga apnea koguo riera rirathi rigathira rigathi maybe 80%. Nona riu andu ni moira twathima covid ka percentage twathimirwo muno twathimagwo riu yathi below 90 hau go 80 something ri mwana ucio na apnea koguo mucene agirwo kuona kana kauria kareka atia kara breathe akona uria karahuhia nigetha ningi toigane gukorwo na infection koguo mwana ucio ningi homa yake ndithiraga tondu adenoid toigane imbaga ina tamai ku mwana ucio mwana aciari ingi maigaga homa yake ndithiraga na uguo ndagĩtarĩ Kinuthia nĩ ũhoro wa homa riu homa ya mwana wa adenoid ni ati ndithiraga ona kana ni kuira kana gutinoira kana ni season riu ni kuona ti allergy tondu nyamu ino ndikaga atia ndithiraga na turaga hinganaga ki maniuru na turaga ngorotaga na turaga na ni arona ni araremwo kuhuhia utuku agaikara wa mutiga komete uguo ugakora ni egarurire gitanda ati ndegarurite atirurukite mane na nene hari na this is very important aikiri mathiaga makaikara aikaraga ahuagia na kanua aikaraga ekete ata ahuetie na kanua aikara ahuetie na kanua ri aka dry kanua kang'ara ri kana mata mathira ri akanunga kanua kugu mwana ucio no igue muciari akiuga kana akwa ni takanunga gaki takanunga kanua kaundu ka harufu uguo na ni kanini kugu ona tonzo ucio na tinene ko karanungira ku most likely karanunga ki kuma kwi adenoid koguo ningi symptom ingi aciari magirwo kurora mwana nene hari ni undu wa guikara ahingurite kanua ri magiko rimwe ni maikaga atia ni moimaga ageka ongeka nukuona riera ni uraringa gakoimira uguo ukona magego make kindu twitaga narrow face na magego make mageka atia makoimira nene hari ona no ne magego make na gum tumitaga gum smile ukona wana thekaga uguo no kinigi uthe ni gikite atia ni githunditie yes that is the word githunditie tondu aturaga uguo na hiagia na kanua ukiegi kwira undu ungi Njenga na ni twagirwo kwira aciari ciana ici ri he mahuragwo kengwire mahuragwo niki na mahuragirwo ku haya tuthi mucii mwana ahuragwo niki mucii ahuragwo tondu iragwo
we nduhike kanua we hinga kanua gatinda kangethetie gakete atia akahurwo no ndaramenyo ni problem endake rore kate gwikate kuhingura kanua wanyita haya oko ti uguo ri mwana ucio ni athi thukuru no igwa ndakomaga wega tondu arakoma wega ri koguo athi kiroko thukuru especially tutu turathie grade 1 grade 2 hau uguo na mokiraga 5 koguo akinya gatoro gake gokagira ko thukuru gokagira kirathi akairwo agacunga akirwo mwana uyu ni areka atia grade yake nayo igathie thi no mwana uyu ni arahurwo ni problem enayo twanyita uguo koguo ninge ciana icio rimwe aingi ni undu wa physiology which is a bit complicated but we thiaga ati ciana icio ni undu wa oxygen ya guthie thiri ni methugumagira muno uriri ni methugumagira muno uriri koguo ni ukuona mwana uyu ena tumathina twikite atia haya ninge adenoid ri ni thiaga kahinga matu unyevu ucio kana mai mau ni mathia makahinga matu ndu head tube mundu angihinga ini ria kiongo ahuhe ne kuigwa rera riake tarenda kuigira katibu kau twitaga station tube ne kahingagwo ni mai mau koguo kigia na kindu twitaga secretory otitis media koguo mwana ucio ri akahana taragia na mai na akahana taiguaga wega koguo mwana ni agia maundu meri ni ari koma kirathi na ndariguaga mwarimu wega acha ria huragwo rimwe kana gakumwo na no igwa muci ndinginerirwo ndi araikara kiria ndi arakombo kuria muci tondu na riu ningi tuiga thi matuto itiga no mathi mahingane ndu wa mai mai wa mahingana mathiaga magatuika kindu twitaga gluia magakorwo hindi imwe ni matweku koguo ni aigua wega muno ndari mwana ucio ndari thina no hindi imwe ningi magatuika ndaraigua ndugo tuika mundu uyu ri wa mwitari mwe ndareka atia ni araigua na wa mwitari mwe ndareka atia ndaraigua ko ni gwitua ni gwitua retua riu koguo that in the short ni gutugi uhoro adenoids na ni thina munene muno tondu ungioria ni ciana cigana ikorwo na adenoid tari ungithi any children hospital in the world surgery ria muno yikagwo ni adenoids any children hospital in the world tondu ciana nyithe ungiciria ndagitari no akwire kana kanini ga 5 years and below ni kiki mutwara theater operation dina prostate dina breast dina fibroid no kaguire kuirike handu kana gacino ni kindu nukugu ngithie kundu ta thibitari cia ciana everywhere ona Kenyatta ona ku ni adenoid St Mary's Hospital London adenoid Harvard Medical age ya ciana yo 5 years and below thina wacio no aguo niguo na Ngai ni akaya maundu tondu no igwa riu mundu akigima rage ya maundu mangi akaga adenoid no cio ne he mundu mugima yes na wagweta surgery ri aciari nao makamaka muno ta uyu arauga atiriri good morning thanks to those doctors my question is my child is now 4 years old he has been having recurrent tonsillitis since he was 3 months old he is a convulsing baby we were told to remove them but I fear the fact that he gets multiple convulsions due to high fevers is removal safe kiu ni kiuria kiega muno tondu kana kau kena tumathina 1 gwiciria thina wake wanjire adenoid ikaiga bacteria akagia na fever igacoka no adenoid ci handu na haha na tonsil haha infection ithiaga up and down ikehitha haha na ikambata ikaraga igithiaga up and down ko mwana ucio ri agia na infection akagia na fever akagia na conversion tiguo akaheo antibiotic akadimito ninge ikara ninge akagia na ki riu gwiciria aramaka atiri angiheo agithithie tane na conversion iri is it safe dimwire it is safe tondu na mundu ina epilepsy ona angiunika kwage na accident ni gutwarwo thie no arithithie theater the most important ni ati ndagitari mamenye thina wake mamenye na fever taru he kana I remember twageragia cooperate Michael no temperature yake yahana kau orira motu guthie temperature yake igathi 39 kana 40 tukigeria 4 times turia twekire twamwadmitire riu thibitari ikare thibitari haria yagwiriire
nä å twaingä Hau. no after that the problem went yes koguo ndagetigire tondå rä u o rä a mwana å cio aragä na fever no gwa kå gä a na more challenges permanent damage nä å ndå wa febrile conversion angä thiä thibitarä safe rä surgery nä tia ciatuä safe ona cia ciana ona 3 months nä maoparetagwo ona 6 months ona 10 months ko ndagetigire tondå danger nä gå ikara akänyuaga antibiotics na mwana ũcio agĩkoragwo na fever so I will advise she goes to an ENT or a hospital nyamũ icio irutwo as soon as possible. Koguo nĩ safe. Nĩ safe. It is safe. Ndagĩtarĩ ciũria gũkũ nĩ tu ũyũ akauga atĩrĩrĩ ndenda tũmenye tondũ nĩ twaria ũhoro wa kũhiũha. Ũyũ arauga hai Njenga Sara kuma Thika mtoto akiwa na joto mob kwa mwili na hasikii dawa na hana ugonjwa yoyote joto tupu shida ni nini kaingĩ kona no temperatures no gũthiĩ rathi nake akauga atĩ good morning ndathire mwana wakwa akoretwo akĩhiũha mũno to a point akang'ang'athara ngũcia nĩ conversions iria tũkwaragia akang'ang'athara ndathiĩ ndĩrerirwo nĩ kĩrĩmĩ no kĩrutwo kĩrĩmĩ gĩkĩ nĩ kĩrerehe kĩũria kĩega mũno na basically rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria ũhoro wa fever to fever nĩ nyonete Njenga harĩa nginya rĩu tondũ ritũ reke twarie nĩ meturaga wahota kũigua atĩ mwana mũthuri ekũinũkaga mũciĩ erwo mwana nĩ agĩa fever ateng'eraga pharmacy agoka na antibiotics na dawa ya fever no ũngĩmũria nĩkĩ arathondeka rĩ ndaramenya nĩkĩ let's first of all twarie fever rĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ kana ũrugarĩ ũcio nĩ kũrĩa twĩtaga subjective na ithuothe haha hatirĩ mũndũ ũtagereirwo subjective twĩ ciana rĩ maitũ mũgũre to gũtiarĩ thermometer na ndoĩ nĩkĩo ndigwĩcio mũthĩ ũyũ nĩ aciũĩ nĩkĩ rĩ wahutagia ũguo na those people were almost right mangĩahutirie ũguo ũguo wĩna fever ndahĩtagia na actually up to now no kĩbundithio thukuru wĩragwo mũciari angĩgoka auge mwana uma na fever na ndarĩ rĩu ndũkarege to nĩ thiaga kagwa na kaingĩ mũciari ũgĩte ciana 2-3 nĩ amenyaga ũrĩa arauga first time mother no mũhe no mũigue no ndũkamũigi no mũciari wĩna ciana 2-3 nĩ agĩkwĩra na fever uma na fever number 2 nĩ harĩ iria rĩu twĩtaga iria nĩ objective ici nĩ ithimirwo no kana yathimwo na fever yathimwo no nginya ĩkorwo ĩkĩrĩte 38 degrees Celsius na mũndũ hũthagĩra Fahrenheit tugaga nĩ kĩndũ 100 degrees Fahrenheit angĩkorwo nĩ ĩkĩrĩte yo rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ-addresswo nĩkĩ however fever ti diagnosis fever nĩ ndariri ũrĩa mũndũ angĩũka haha agĩkoraga akakorora fever nĩ ĩmwe ya icio na ndwagĩrĩirwo nĩ gũthondeka ndariri to ĩrarehwo nĩkĩ ndariri no yũke nĩ ũndũ wa indo nyingĩ no yũke rĩngĩ tondũ one mwana ũyũ ena some reaction allergic reaction to some point nĩ ũkuona mwana ũcio akĩanjia kũgĩa na fever a case tuonaga rĩmwe especially ona ta rĩu ũguo tũraria ũhoro wa allergies ciana ciĩnacio gũthiĩ gũthaka to mwĩrĩ ũkĩreact just nĩ kũ increase kĩrĩa mwĩrĩ wĩkaga na fever yũkaga nĩ rĩrĩ to mwĩrĩ ũrenda kuoya temperature ya igũrũ ũtuĩke temperature bacteria ici rĩ nĩ irĩ temperature njega ĩrĩa ireactagĩra at iria wamĩiga ĩyo nĩ optimal no kũ multiply gũthiĩ multiply ta ũrĩa waingĩra ngari ũngĩgwa ĩna ũrugarĩ wĩkĩraga AC bacteria like that rĩu ũngĩoya temperature ĩyo igũrũ bacteria nĩ cianjagia gũtuia in distress itirahota kũ multiply wega so mwĩrĩ ũkamenya reke tũci distress ĩgacoka nayo chills rĩ ĩgacigũithia yaikara ũguo rĩ ĩrageria gũcithoga nĩguo ĩhote gũcitoria nĩguo ĩhote gũciĩka atĩa gũcinina fever ndĩthondekagwo just as a fever na fever nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ nĩ mwĩrĩ wa kwĩra hena thĩna na by the way mũndũ immunocompromised mũndũ mũkũrũ mũndũ wĩna mĩrimũ ta diabetes HIV na cancer na kana kanini no akorwo mũrwaru na ndarĩ na fever because as fever itself ndĩkoragwo rĩngĩ ĩkwaga tondũ immunity yaku nĩ njega nĩyo ya matharaita rĩu reke tũrũe so wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ one fever ĩroka nĩkĩ okay angĩkorwo nĩ ũtukũ rĩ na mwana thaa ici sawa rĩ no athiĩ aheo ndawa no rũcinĩ arokio thibitarĩ arorwo nĩkĩ febrile seizure ndagĩtarĩ arĩrĩ ũhoro wayo wega mũno rĩ nĩ kũng'ang'athara gũkaga ciana na haha tũtuĩke very precise kuma 0 to 5 years
mwana angĩkinyia mĩaka 5 na hetũkie na thikũ ĩmwe agĩe conversions ona ena fever ĩyo ti febrile seizure ĩyo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩkĩ. Mwana wothe angĩgĩa fever atarĩ na conversion kana kũng'ang'athara atarĩ na fever ĩyo ndĩtagwo febrile seizure. Ĩyo yũkaga tondũ for some reason not known to us mwana temperature ya haica ĩgatũma hakiri lose ũrĩa ifunctionaga na nĩkĩo ũrona akĩng'ang'athara. Nĩ ũgwati na ũgwati tondũ ũkĩng'ang'athara ũguo rĩ nĩ ũgĩaga na brain injury. Nĩ ũgĩaga na brain injury tondũ hĩndĩ ĩyo ũrang'ang'athara hakiri itiraheo rĩera na itiraheo oxygen ũrĩa kwagĩrĩire. Long term rĩ mũndũ na hakiri cia twana nĩ very sensitive. Nĩkĩo wonaga kana kangĩitwo nĩ njogu gaciarwo nĩ gatũraga na thĩna. So nĩ agĩciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrorwo nĩkĩ iroka. Angĩkorwo nĩ tonsils ũguo ndagĩtarĩ auga wega tigana na fever deal na kĩrĩa kĩrarehe. Akorwo nĩ adenoids thengia thĩna tondũ watũra adressaga dariri ĩrĩa rĩ ndũgakora nĩkĩ na gũkũ kũrathiĩ na mbere. Na kĩrĩa kĩratũma mwana aikare akĩgĩa fever na ĩgacoka nĩ tondũ matirĩ maramenya na matirĩ mara address kĩrĩa kĩrarehe fever ĩno. It's just a symptom. Na gũtirĩ ona tũngĩtua kũmĩkuhĩrĩria ta diagnosis tũmĩtaga fever of unknown. Nĩyo nĩ fever yakĩtwo ĩkarigwo nĩkĩ gĩkĩ kĩroka na mbere. It's fever of unknown origin. So nĩ mathiĩ ndagĩtarĩ na the problem ĩngĩ twĩ nayo rĩ na I think it's about time twanjie kũ respect specialty ya ndagĩtarĩ kana specialty ĩrĩa ĩngĩ yothe rĩ. Mwana angĩũka onwo kaũndũ gatarathira rĩ seek the relevant department. Tarĩu rĩ kwĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo pediatrician. Pediatrician nĩ ndagĩtarĩ ũthomete no agathiĩ gũ specialize na ciana tondũ tugaga hana tũtũire tugaga children are not small adults. Tũmũndũ ti andũ agimia nyinyi. They have a mind of their own. Na ũngĩthiĩ kũdiru na mwana ũru ahota gũkũgarũrũka. Mwana mũnini na mũndũ mũkũrũ magũthakagia no matua kũharũrũka maharũka kĩrĩma kĩu narua mũno. Ũngĩthaka nĩ egũkua ũguo ũgĩthaka karĩ itherũ. So wonwo merĩ nĩ ndagĩtarĩ na wona mwana ũyũ ndareka ũrĩa na tarĩ mũciari ũcio watũria kĩrĩa ingĩmũria rĩ nĩ onete pediatrician. So ndagĩtarĩ akuonera mwana merĩ na ũrona handũ haha ti hega rĩ mwĩrĩ akũribaya kwa pediatrician. Ũthi wone ndagĩtarĩ wa ciana nĩ egũkũ direct. Irĩme ici ndagĩtarĩ irakĩrengwo nacio gũkũ Mark Street. Hau thutha wa nduka. Te mũndũ ũkoragwo na gaciko na magathĩ. Ndĩrakwĩra hĩndĩ na nyonete thikũ igĩrĩ wagweta kĩrĩmĩ ndĩrona ndagĩtarĩ akunya metha. Kengwĩre atĩ niĩ ndĩmũrege kĩrĩmĩ gĩkĩ we warengirwo kĩrĩmĩ gĩkĩ. Let me tell you. Kengwĩre rĩ on national TV. My grandfather arĩ expert wa kũrenga kĩrĩmĩ. Ũcio warĩ ũgo wake wa kũrenga irĩmĩ. And he was very good. In fact, Fafa Bukoro, I can't remember where I kept that. Nĩa hete he kanyamũ arĩ nako ka gadget ga kũrenga. Karĩ na kamũrangi ũguo na ka loop. So amĩrupaga ũguo acoka akarenga. Na arengaga na mwana gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa thĩna. So let me tell you something, and I think it's important. A traditional medicine, even traditional surgery, they are all not bad. Andũ acio amwe nĩ marĩ very skilled. Tarĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Kerio Valley, kũrĩa Kerio Valley, nĩ kũrĩ traditional doctors mekaga brain surgery. Harĩa mahũraga. And I have my classmate, tondũ akoragwo Eldoret, athire nginya kuo investigate because he's a neurosurgeon. Akĩrũgama ũguo agĩkora magĩka surgery akĩmaka. Na matikuaga. And they have done that for ages. We should not neglect ourselves. Tarĩu andũ a kĩrĩmĩ rĩ, nona kĩrĩmĩ kĩ harĩa kĩrengagwo maiko haha ũguo nĩho adenoid rĩ cikoragwo na hau thutha. Koguo aya makĩrenga kĩrĩmĩ marĩ na idea ya nĩ mwaka ĩngĩ twairwo tũheo another 50 years or 100 years tumenye he kĩndũ gĩ thĩinĩ wa kĩrĩmĩ. So some of that ũgĩthiĩ North Eastern nĩ mekaga bone setting
orthopedic no guthondekwo kwagira no githue hanini ukaga gukorwo ni ta mundu wa njua kari na kuria kiria na modern ni rakiona kindu ni keima wega ngari yako mundi yala ibo mundi no itigo na kaundu no ni rathie it's good. So I think so let me come back to the problem that there is ni ati indication kana gitumi gya kurega kirimi ni kyo problem dukirenga go commercially ukai turengeire bait kirega go commercially andu marengaga I can tell you andu mathomete they are professors me university matwaraga mwana especially ndu wa tradition kundu gicagine gekate uria ona FGM iko so that is important. The only thing that there is ithu tugaga kirimi ni undu research reu twikite over time ati kirimi reu tutirenga we only turenga kirimi only in very special condition kingiturika kiimbe kiimba gikahinga ki mwana na he andu aingi turwaga muno haro murwaru akaje no ria gikara yukaria riu ri no wathi warora ugakora ringi ni andende njengi wa muthondeka gika atia to kirimi ni giteithagia na riri na speech riu ungienda kuga onogigwa go ni kuigwa ni ra vibrate riu andu ya mareka gwire ni kiona tule maonera ngoji ta French ni renda urute ini to nduri na deka gap keo kena AI hau ugo. So I think for me uria ngiuga ni atiriri ungiciria mwana waku ni kirimi na kio ndukamutware arengwo kundu to kura irarengerwo ni kundu very energetic na njuge kuri andu mararenga medical ni njuge kuri andu medical marengaga the challenge ni ati taru dana mwana arengirwo magithi too much high makirenga mukiha actually that child died agatengerio thibitari. So I think it's now very commercial like many things Kenya uri andu mareka koguo ingiuga ungiona mwana waku ni kirimi to maiga horo wa gukorora muno kwaga kuria na guitwo agaitwa gatahika na kaingi taru ona adenoids wikine ni ikoragwo na unyevu kana mucus ukona home ya mwana agakorwo na mucus nyingi muno kana home tarathira riu mwana to ndangihota kuga arekaga mucus yo yothe yukiha ikamuita aitwa agekate gatahika no korwo mwana no ahote gwika go clear the throat ndugutinda nyina ndagikona problem riu hau no thina muno ukoragwo na ciana. So agithie kwa ENT tugaga ENT tutiagirwo kurenga kirimi unless you assess wone kina thina kirarehe. The other time turenga kirimi na tutirenga kirimi completely ni kugucia tukigucagia iguru tugathi haha kiri tukagucia uguo tweka kindu twitaga science twitaga UPP ni riria mundu mugima ena sleep apnea arangorota muno wamuroko na gukoimbite na kirimi yake ni kinene muno na ni arangorota riu no wende ku pull nigetha gitige kuhutia rurimi no he ciana we don't do that koguo ngiuga atiriri kirimi andu matige yes okora suspect ni kirimi thie kwi ndagitari wa pediatrician kana thie kwi ndagitari wothe kana thie kwa ENT most likely wathi kwa ENT matikuga kirengwo ungiuga no angikorwo ringi rimwe ugika adenoidectomy kana tonsillectomy ri kuri ndagitari menda kunik tigo kirengo uria marenga giothe just to nick it hanini a small thing agika surgery igi but on its own ni na miaka over 20 years ENT ndidarenga kiremi ati mundu agokanga murenga office ndimwira riu guthi na ukivira kana na ukanja na ni gukora andu makurenga ikamwira if your choice I cannot force you no way ikamwira ni ndigirenga no kuri andu marengaga na kuna wale kundu koigenenie na mwana waku guma na kundu koigenenie but I think is a big issue
and it's more of there's a strong culture. A culture. Taru da ko my grandfather ne culture ya reku. Ana akiona haria ndagĩtarĩ waumire. Ima. Ona ugo ucio wa kũrigitana wĩkwanyu. So maybe ona dio inida menyire much later by the way. I didn't know. No ni na kũrĩ andũ na ũngĩrora nĩ ta andũ arĩa ona magĩka habo marĩ na a lot of skilling. Ukona mũndũ ũcio akĩruta wĩra ũcio nĩ arutĩtwo completely. Nĩ arutagwo na nĩ marĩ na nginya herbs mahakaga ũguo nĩ ũndũ wa infection. Andũ ũngĩũria ndiĩ ndaigua mũndũ wakua. Nĩ maandĩ no who died. No rĩu tuigua ciana nyingĩ mũno irakua marengwo kĩrĩme. Which means it's not being done properly. Na medicine has modernized. Koguo he maũndũ tũtangĩka tondũ ko nĩ mekirwo na they were okay. Tondũ twĩna more modern techniques. Ndagĩtarĩ nduiguĩte andũ ndagĩtarĩ marengaga. No, ndagĩtarĩ Njenga ngwĩre. That andũ aitũ na tondũ matũthikagĩrĩra nĩ matuanaga rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkua kĩũndũ kĩu kĩna ũritũ mũno. It's coming from a specialized mũndũ ũthiĩte thukuru ageka ENT. Agathomera kanyamũ kau mũrathiĩ kũrengwo rĩ agathomera. Let me tell you, nĩ njiguĩte na it's always a topic na kaundu ndanorio ha ntũragio kĩũria kĩu mũno. But it is sometimes ne digithagia and I'm very actually nĩ ndakena mũno ndagĩtarĩ ũrĩa wamenyita na precisely wa me attack na wa me answer ũrĩa kwagĩrĩire. To niĩ I've called so many ENT gũkũ ona ya ndarĩ US. Wametagĩrwo kĩndĩ na kana ũkaigua kwĩra ũrarenga rũrĩmĩ ũrorie kũ. It means ajira athekaga kanjira uguo ndagĩtarĩ aiga. If you're akorwo wĩ ndagĩtarĩ na wona mũrwaru ũcio na arenda kũrengwo karĩmĩrĩ, it means ndũĩ nĩkĩ ũrandiru nakĩo. Na wagĩrĩirwo kũndũmĩra tondũ you know most of them even no arenda kwĩraga warengire my son makwĩraga uguo ndagĩtarĩ aiga. Dr. Shapiro ajira I've done this for 30 years. Nidi ndarenga and I've never seen an indication. Ũrenda nenge gĩake. No warengire nĩ ũndũ wa kĩ? One. Rĩu nĩ ngai mwana arutirwo. Mwana maicani akirwo tonsillectomy na adenectomy. Icio toni cia exactly ũguo ndagĩtarĩ kwaragĩria. To hi ona kĩrĩa hĩndĩ ĩyo wona ararĩ athamĩtie kanua. To nĩ araremwo nĩ kũhuhia rĩu no nginya akĩaria ararĩa akĩingĩragia rĩera at the same time. No ndirĩ ndona ENT in my ears. Ndanatũma mũrwaru agoka arengetwo karĩmĩ. No gũkũ nirareko turanyitithania ngai na tutanaikĩria nĩ ngũmwĩra hĩndĩ njĩrĩga kwenda kũrengwo kĩrĩmĩ mwenyewe nĩ mũgima kĩo tenda kwaria ũhoro wa girlfriends ona ũrĩire ndagĩtarĩ ngĩmwa ndirahota kwaria gwĩka ũguo gathi ngacemania na andũ peer pressure nĩ kĩndũ kĩũru mũno ngacemania na arata hau ũguo tũurũkangĩte kajioni kamwe rĩ ngona makĩrĩa tũmĩra ngona makĩrĩa wega ngeciria ona nĩ kĩanjĩke atĩa gakĩrĩa tũmĩra hau tũcũgũ kuchana marangĩrwo ĩrĩa kabigiji ngarĩa bigiji marangĩrwo nyua Coca-Cola nganyua na tũgĩikara mũno kĩndũ kĩtanginya kĩndũ inyanya kĩndũ ũguo cia rũcinĩ na ngĩthi toro rĩrĩ rĩngĩ ngĩũkĩra kĩrĩmĩ ndakĩiguaga kĩimbĩte ndirahota kwaria ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ rekei tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene